Those who have been following the Equity Group story for a long time. Okay, that's you. Okay, yeah. How? We are also lucky in the subsidiaries because we are able to Tuona ati baita ya Equity mwaka uyu ni yongereire na gicunji gia ikumi na inyanya igakinya o birioni 15 na nuthu kana birioni 15 na milioni 500. Bengi ni hinyirikite muno kuona na ire na maithori kuona customer acio magituika mararutwo magukomba na njoherera cia 16, 17, 18 magatuika gukombaga na njoherera cia 260. Koguo ni ta tuikitie andu aitu kiara-ini matuike manyuo thakame ni undu wa watho twikirite wa kugiria bengi citu itiko igikombithia andu aitu na gicunji kinini less than 10% ya uria marakomba.